areta njĩra imwe ya kũgacĩrithia mbara ya kwĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Mathukuru matiganiite na ahuri biacara kaunti-ini ya Nyeri nĩ mahetwo matangi ma maai kuuma kuri murugamiriri wa atumia kaunti-ini ĩno. Akiaria hĩndĩ ya kũheana matangi macio, Mukami augĩte nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kũgitĩra arutwo ũndũ ũmwe na ahuri biacara, kuona ihinda rĩrĩ nĩ marakuruhana na andũ aingĩ kuuma ikĩro itiganĩte, na ĩno no ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩtũmĩte mũrimũ ũyũ ũthereme na njĩra nene. Ngĩrora kũndũ ta mwena wa Kieni gwĩ thĩna wa maĩ mũno, ona ũngĩcoka ũthiĩ area zingĩ tana gũkũ mũkũrũ-inĩ kũrĩ kũndũ gũkora cukuru kũndũ very dry, ũgakora gũtirĩ maĩ. Ũguo mũbango nĩ gũthiĩ na mbere naguo wa kũmagũrĩra matangi maya ma maĩ, nĩgetha ciana citũ inyue maĩ matheru, itige gũtaha maĩ na mone maĩ ma gwĩthamba moko, nĩgetha mahote kwĩgirĩrĩria ũhoro wa kũnyitwo nĩ COVID, na ningĩ ona mahote gũconcentrate na ũhoro wa gĩthomo. Arugamĩrĩri a mathukuru matiganĩte magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ, amwe ao makiuga nĩ kũrarĩ na ũkunderu wa kũrĩa arutwo mangĩthambĩra moko, hĩndĩ rĩu nĩ maumĩrĩirwo nĩ ũtheri. Ũyũ ũrĩ kuo wa COVID-19 kũrĩ itangi twarĩ narĩo rĩkĩbathũka, na rĩu nĩ tũkũhota gũkorwo tũrĩ na itangi, nĩgetha ciana ciathiĩ cikĩenda kũrĩa irio, cikĩenda gwĩthamba igĩthiĩ harĩa hangĩ nĩ ũndũ wa prevention ya COVID-19 magũkorwo makĩona maĩ maiganu. Maĩ nĩ megũtũteithia mũno, especially this time ya COVID, nĩ ũndũ wa hand washing na also sanitation ya ciana. Mwena-inĩ wao ahuri biacara nĩ mathingatĩte mũingĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩthingatĩtwo harĩ kũhurana na mũrimũ ũyũ, ta gwĩthamba moko, na hatirĩ gĩtũmi gĩkinyanĩru kĩa mũndũ kwaga gwĩka ũguo, amu ũteithio ũrĩa maramũkĩra nĩ ũgũkinyanĩria mamwe ma maũndũ maya. Nĩ twahoire itangi kuma kũrĩ mũhecimiwa, tũkorwo tũna thĩna wa maĩ especially time ĩno ya corona, na nĩ thoko itũ ĩragĩũkwo nĩ andũ aingĩ, andũ mĩthemba mĩingĩ. Tutirarĩ na maĩ ma gwĩthamba moko, atumia acio marĩ gwĩthambia indo iria marendia, ona nĩ ũndũ wa general hygiene tũgakĩona tũkũbatara itangi. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, niĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ.